on the issue of COVID and how the world was caught completely unawares. I think it's a learning experience for all of us as both the public and the leaders of in various spheres. But I think the most important thing is to just realize how important it is to always have a contingency plan on how you will continue running in the event that there is an emergency of this nature. Ithui Kirinyaga County Department ya Ugima wa Mwiri ni tukite aba nigetha twambiririe mubango wa kuongerera andu aria megukorwo mathecetwo dawa iria irarigiriria murimu wa corona kana vaccine Njanjo, na nigetha tuongerere andu kumagia current number iria twina cio ni tondu thini wa Kirinyaga County turenda gutheca andu aria me above 18 years andu 400 ma 200 ma 42 ma 69, na nigetha twambatirie kiwango kiu ni tondu Kirinyaga County andu aria tuthecete nginyagia riu fully immunized kana aria mathecetwo ya mbere na ya keri na magatuika fully immunized ni andu 1,800 ma 45, na riu mubango uyu ukite through collaboration na national government na nigetha in the next 10 days tubote kuongerera andu na timu cia health ni irumagara nja thiini wa sub county citu ciothe ithano tugitangazagira andu o matura na nigetha maumire na matuike akuthecwa nigetha matuike andu arigiririe na njanjo ya murimu wa COVID-19 na nigetha tunyibie urwaru ucu na makari ma urwaru ucu thiini wa county itu. Kirinyaga County no turathie na mbere na gutheca andu nigetha tuongerere namba ya andu aria meguthecwo, na gitumi kinene ni ati twacuthiriria riu ni undu wa maundu maria me mbere itu mwaka uyu andu ni maraikara makikuhanagiriria muno ni undu wa maundu maria me mbere itu, ni undu wa ithurano iria cie mbere itu, na no twende undu ucio ukorwo wi wa gikeno nigetha tutikae gutuika turigomanaga tugacoka guthie wodi turi arwaru, na kwoguo ni tunyitanire na thirikari nene ni turatheca andu kana ni turongerera andu aria mangikorwo mathecetwo at least njanjo ya mbere, na ni tuhetwo andu a kuruta wira ucio. Twina andu magathie thoko-ini, magathie institution citu cia higher learning na magathie makanitha-ini, na twina mupangirio kana nicio tureta team movement plans cio haria marikoragwo o muthenya gwa kahinda kau ga thikũ 10. Na ni ndathecwo cindano yakwa ya mbere na ndawa ciekuo na kila mtu ajitokeze. Ndabete kugia na guoya na riu ni ndironeire na ndira confirm itire na thina na nikio nderete ari niyo gutekubocwo ni mundu kana kuringire